Wow, thank you so much. Mwiroreri witũ wa tabarĩra ya Witururire. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mburu na nĩ ngatho nyingĩ na cia mwanya nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Na ndĩrenda kuoya mweke ũyũ njokie ngatho nyingĩ na cia mwanya nĩ tondũ wa support yaku. In fact, tũthiĩte wega atĩ rĩu nĩtũrĩkĩtie kwamũkĩra the 11th episode with your support. Asanti tena sana. Nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gwĩturũrĩra na ũkandĩka feedback yaku hau thĩinĩ wa comment section nĩgetha tũkonaga ũrĩa ũngĩenda tabarĩra ĩno ũrĩa ũngĩenda ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na ndũkae kũriganĩrwo atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩtũnyita thĩinĩ wa YouTube yakwa Njoki wa Mburu, ya Mũthee Kihenjo original, thĩinĩ wa Facebook citũ ciothe ũgakĩra uka subscribe na ugakorwo ugishare harĩa arata aku na arĩa magũkonie nĩgetha no magekenagira tondu mũtũrĩre tũraugire ũrenda gwĩkenera na nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtie kũmenya by now thĩinĩ wa tabarĩra ya Witururire hatirĩ ũndũ ũngĩ ma nĩ gwĩturũrĩra kwa biũ. Ũngĩenda kũmemerekia hamwe na ithuĩ kana kũgathĩrĩria na ithuĩ tũrenda kũmenyithia ta maĩ maya ma Kerico Springs aranĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0743 70 59 60 0743 70 59 60. Karibu sana, thank you nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Na ni ndakiuga ona itokaribisha rĩu mũthikĩra kwĩra ũguo werwo rĩ tai kũnyita ũgeni nĩgetha tũke tũgĩturũrire kanina ma stress rĩmwe kama stress matindĩka ndakwĩra mũtũrĩre ũkaritũha mũno ĩni na igũtigwo tuirio na tũnyũmba tũrathondekwo twakugira mbu nĩ iguĩte ũrĩa kanyũmba karathondekwo gakugira mbu. No ũngĩenda kuga mbu wega rĩ thiĩ kanitha rĩu gũtirĩ mũndũ gũkũria na ũngĩrĩra kanitha gũtakĩrĩ mũndũ akĩrĩ kũhoya kanitha nĩ ũkũrĩra nĩ ũkuga mbu gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kanitha nĩ ũkũhota rĩrĩ nĩ ũkũhota mũndũ mũrahĩtanĩtie mũtarĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ ũkũhota kwĩrĩhĩria hau ndũngĩrĩhĩria kanitha nĩ gwakuohanĩra andũ nĩ marĩhanagĩria kanitha-inĩ agĩthioma rĩ agathioma we nĩ werehera thiomi citinauma harĩa ciagĩrĩire akarehera thiomi hau thĩinĩ ũkaigua nĩ agweta useless kũu thĩinĩ ũguo akororete akagweta kũu ũguo thĩinĩ no nĩ itũ rĩ ni sawa tu itũ nĩguo ihana na nĩguo rĩu tũrĩgĩka atĩa tondũ mũtume kĩama wĩ mũtume kĩama nĩ butheri wa gwitũ kũrĩa thũgũno ipasi tondũ nĩwe gĩũkaga Nairobi rĩ agĩgĩgũtũma kamũkũnji nĩkĩ agũtumĩte kamata nĩ ndũma kamata taĩri na kamata icio nĩ ndwagira andũ a thũgũno ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ twambatĩtie taĩri ũguo twambatĩtie taĩri ũguo tũkĩambatia na thũgũno itwambatĩtie ũguo twĩna ihĩĩ cigana ũna ndekire atĩrĩ atĩrĩ nogeragia kũnyita maũndũ ti ũrĩa ũrenda nyitaga ũrĩa ũrerwo aca twekĩte atĩrĩrĩ twarĩ ihĩĩ cigana ũna we mwene twarĩ na ihĩĩ nĩndaiga kĩrĩa mbathi ĩrĩa twarĩ rĩ ĩkuagwo indo ciothe gũtirĩ kĩndũ tangĩkua he mũndũ wagũrĩte kabunda kahĩ kabunda kanini na egũthiĩ nako mbathi-inĩ gaikio ikũnia that is animal harassment no mũnyitwo ũru mũno bunda nĩ harĩa yagĩrĩirwo nĩ kanini no menye bunda ndĩkuagwo na ngari nĩ gũtheka ĩthekaga ĩgakua nĩ igatheka no ũtheke ũkue bunda ĩturĩre ĩkue wĩturĩre ndĩkanerorerwo nĩ bunda tondũ ĩgwĩturĩre ĩkĩringe thĩ twaugire gabunda kania tũkĩmenya he mũndũ uma nakĩ rĩu niĩ nani ndamburũkĩte mataĩri nĩ mena mwega mũno magũthondeka mĩgogoteni na nĩ thiaga namo thũgũnũ koguo ndaigua harĩa stage itũ ya Konjoa bus ithuĩ tũkũroga rami taĩri nĩ mũgwanja ngwambata na cieta nĩ kũgaragaria no nginya rĩu no thina igĩrĩ kana thina ĩmwe ici ingĩ ningĩ njokere haiya ngĩkora ihĩĩ hau na rĩu ikuona tarĩ mwago ĩni mũndũ yake nani yakwa tũgũkĩambatia tũrakĩambatia ambatia tũkenete tũkĩrĩaga story tũrorete thũgũnũ ikũrĩa nake ũrĩa rĩ ũyũ mũndũ witũ mũtungatĩri witũ pastor mũkora rĩ nake harũrũkĩte na maithikiri hĩndĩ ona ithuĩ tũrageria gĩkĩ ihĩĩ ici twĩ nacio rĩ tũrageria gũcindana mone no tũthiĩ rĩu mũtungatĩri ũcio etagwo pastor mũkora ihĩĩ itirĩ na problem no niĩ nĩ andakaririe nĩkĩ akwĩrire aya
Mũrĩaga ihe rĩu atwĩra ithuothe twĩ hamwe no nĩ angĩatigithũkania auga na mũthuri ũmwe rĩu andukanirie harĩa nĩwe ũngweteire harĩa mbere na ndakwĩra mũrĩaga ndĩũkũhĩtĩtie mũrĩaga ihe ndihĩtĩtie no na niĩ na Pastor Mũkora we are in the same spirit no nĩ ya gũthũkia ti spirit ya kĩrĩa tondũ haha mũrĩige ihe rĩ nĩ angiuge ndaruma mũcere na mũkũndũ rĩ no ngire ndaruma tondu Njoki angiona ngũmwĩra atĩ akũndũka atake no nĩ ihe ciagĩrĩirwo ituĩke mũthuri tondũ nĩ ndaciĩta cio mĩtugo yakwa wĩragwo atĩrĩrĩ thikĩrĩria ũngĩtwarana na itonga ithano rĩ ũtuĩkaga gĩa kaigana gĩa gatandatũ ũngĩcera na aici atano rĩ ũtuĩkaga gĩa kaigana mũici wa gatandatũ ũngĩcera na ihe ithano ũtuĩkaga gĩa kaigana aya rĩu ona ndaugĩte ona indo icio reke ngwĩre niĩ ndikagĩrĩra andũ Nairobi rĩngĩ indo kũndũmaga atĩ ndĩ broker ngũgĩrĩre Kamata njoke ngũgĩrĩre ngone ta irita icio kwĩ ndatũmagwo tũraĩ twa ngima na tũraĩ twa chips nĩ ndũgire ndikagĩrĩra kĩo rĩngĩ rĩu rĩ ũtanatiga kuga ndũgatwara rĩngĩ rĩ Butherire nĩ agũtũmire indo kĩambe mũnderivere ciake tondũ aranjĩrire wĩna ciringi ciake 980 icio nĩ ngũmũte nĩ Kamata thĩ cia nduka-inĩ yake nĩ nduka-inĩ yake kamwe tondũ agũtũmĩte na ciringi 989 kamwe kaumaga 8 ndamwĩte ndakane ci complete nĩgetha ingĩrwo ndĩ na ngiri njuge ndirĩ nĩ ĩtigĩtie ciringi na rĩu ĩ what happened tondũ ndũkinyĩte rĩu reke ngwĩ ũhoro wa mbeca icio na ihenya ũnjĩra mbeca icio wa mbeca icio na reke ngwĩre Nairobi waigua gũkĩrwo Nairobi ndĩendaga itherũ na ũtoĩ Nairobi ũria mũndũ gũthiaga atĩa no ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ gĩthaa kĩrĩkũ wagĩrĩirwo gũthiĩ harĩa kũrĩa ũkagũre indo magũrũ Gĩkomba kana Kamũkũnji ũthiĩ magũrũ ũcoke nĩ gĩthaa kĩrĩkũ ũranda gũthiĩ ũkuĩtwo nĩ matatũ kana bodyguard ya gũthiĩ harĩa no niĩ gĩthaa gĩtianjĩrire kana nĩ kĩega kana ti kĩega no point ĩrĩ mũndũ ũragwetha ndangĩaga gũkuona mwethi ũngĩ ndamwagaga ndĩna mbeca ciakwa niĩ handũ kando na ndĩna ici na ndarĩ na ingĩ ndatũmĩtwo no andũ na mũndũ ũngĩ wandũmĩte kĩndũ ngĩna reke njĩke atĩ ndĩcige ndĩcitukanie hamwe haya ndatukania hamwe rĩ nĩ gũkĩharũrũka pole pole no rĩu hakiri rĩ nĩ irandirikania ndore kana mbeca irĩ oho ngahutia ndarikanaga rĩ karai hamwe kũrĩ ciarĩ front page Githurai 44 and 45 ndũ ũkũiga kĩrĩa 44 and 45 ndaigĩte mũhuko ũyũ no ũyũ na rĩu harĩ cia haha na rĩu he tũngĩ tũbaya tũngĩ tũigagwo handũ hau nĩ athuri maigaga something to do with 400 Kenya shillings ti nyingĩ better die ciarĩ hara better die kabangwe nĩ hau kabangwe hau no kũ relax haya kanga rĩu nĩ ndahĩtirie nĩ rĩrĩ nĩ kũhutia tondũ ganĩtie mbeca cia Butheri ciĩ hau cio ciongĩ ciĩ hau cio ciongĩ ciĩ hau thogithi nĩ he cia mũndũ ũngĩ na kabangwe nĩ he ciaku haya cia andũ aya angĩ cithiĩ ciaku itigare na rĩu wendaga njikie thiĩ na mbere ndirĩ na problem tauga atĩrĩrĩ ciakwa itigare wendaga njikie cia andũ othe kabangwe kĩndũ kĩa mũndũ kĩ thĩna reke njikena ciakwa kabangwe gũgũthiĩ atĩa tondũ Kamata tondũ ngĩmĩaka nĩ magetĩte insurance ya mbeca ciao nĩ njuaga nĩ kũrĩ insurance ya mbeca harũka kumbe nakuo Nairobi ĩno nĩ kũrĩ andũ mathomeire rĩrĩ mathomeire mũnungo kũmenya harĩa mbia irĩ na harĩa irĩ nyakĩnuho na kũmenya rĩrĩ nũ wĩna mbia niĩ ndonire ndagĩthio nĩ anake igana atatũ nĩ makũmenya na ngĩmũria wĩrĩ we ndũrĩ wa cibũ ũrĩa wa gwitũ ngona ngĩrĩ tũkĩgeithania wĩrĩ we nawe rĩ we ũrĩa ndĩrakuona rĩ we ndũrĩ wa ciundu ciundu arĩa marutaga wĩra kũrĩa we ndũrĩ wa ciundu rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ marathiũrũrũka harĩa hetagwo Globe rĩu nĩ hau ũguo rĩu marĩkia kũngeithia ngĩona matiga kũnjarĩria ngĩnyitwo nĩ anake erĩ ũmwe mũno ũyũ makũnyita atĩa tarĩ manyita kĩande ũguo no anyita kĩande rĩu moko makwa me igũrũ
tari ndamanyita ciande uguo riu hatite iguru riao reke manjegeke riu these things work. One works very well. Ati makwegeke reke manjegeke reke manjegeke makaigua nani ri ndiratheka reke riu manjegeke riu biu riu nani ri nindage kuhingiria mitheko ndiona ihire ke ngitururire kotaramoria atiri muranjoya niki nindiramoria tondu oh my god ugitururira ngitururira reke Witururire tutururagira haha no riu ngitururira mutambo-ini wa YouTube ndugitururira indo bigataka kuyura yu itakimenyaga riu hindi iyo no riu ngitururira ri ningeigua ni maingira hana ni ciauma riu he nona gaka kamwe gatigirwo gaka niko karathie karathie thogithi-ini gakarora gagacomora na wandu ri matiranjuriria marakiona ni gutheka uratheka ona nie ngiona mundu uratheka nie ndingitindirira tondu wina ikeno ciake ndirakimeta ndukaundeithie no kameta uguo you are happy ni gukua ndirakua we makona ndi mukenu Nairobi yenda gugathandaruku ngietha ndangithii guthandara manyitaga kanua riu ningi manjegeka ri ruburi rugacindwo ni gukena ni reke ngene ndiriera-ini reke theke nako tokaragithii uguo rubu ndahoteire kuringira riri nikaingirire guothe na akiruta na andu nao no gukena marakena mathiite muthuri ni mukenu okire na imwana ciake Nairobi no kumukuria na hindi iyo ni marauga baba yetu furahi tumemleta Nairobi amefurahi anasakanyanga Mburu huku mali kusema nini ndio no anasakanya Mburu huku anafurahi sana alitorokea mamu uguo alipotea mukuru baba yetu niguo tondu maroka magakirora akona kamanzi si ukona kamanzi na nigauga yes ndio hiyo ndio ndiamia nikindira yes nikona kamanzi gatheka yetururira no ruhe andu de ndonire ha mithako ona ndageria gwitururira uria maranjeka ni arema toni ndeguire riu marorete ri nima iguku ngi ni maruta na maruta iratu niguo to meciria kuri cihithitwo iratu-ini magaborere mbere riu makiririkana riri kuria nyumite ri icagi-ini ndio marakimenya nyumite kuria thugunu kuria tuhithaga mbeca ingi waigite ku haria tukugaga cia muico kabangwe tika muko kuria koroko haha gatira hau wehe niko katikau oi kau gatira handu karahutania na jinsi gutira handu karahutania kabangwe ni ha taingira iria ci thiini yakwa nereka muhuko so na to yakwa wa munyi yes yes gacuria ta gakwa ri ndio kucuria ta kwari na njamba ya ita na riu ri kucuria ta kwari na njamba ya ita riu no amenya gacuria ta gakwa ri itukearie atigatoe ena heka nguyoro gacuria ta gakwa ri gacuria ni ikau atiriri wimborera gwatu kucuria tari kwari na njamba ya ita na njamba ya ita kucuria ta yari kucuria koguo ndiramenya kana magira mbeca na macoke matiga maguraria njamba ya ita magurarie na mani yabe hapana hau ndiathakire ringi ndiathakire ringi ndawire shaitani tondu kaba uthake na mundu rungi kuria kungi no ndugaithinge kuria suriata kuria kwina njamba ya ita yetagwo no mani njamba ya ita was just next
Tuguta tari buderi kamata. Just next. Hey! Kasuriata, gwiroreri. Kasuriata. Tuguta thina tu. Nĩ moe. No jamba ya ita. Nĩtuge atĩrĩ nĩ moe kĩrĩa kĩ hau kĩ kũu Suriata. Ha kwĩna njamba ya ita rĩ ũrĩa rĩ mũndũ gwĩtwo Namani rĩ. Namani makĩmaroria Namani. Na hĩndĩ ĩyo ena haraka. Athiĩ akaingĩra rũĩ rwa Jordan. Ethambe make. Nĩtũkwaria. Twaririe. Mwiroreri wa tabarĩra ya Witururire. Makĩigua nĩ kũrĩ nguo ĩtagwo Suriata. Thĩinĩ wa iria ciĩhumbagwo nĩ andũ. Nĩ wakĩigua nĩ kũrĩ ciĩga cia mwĩrĩ ciĩtagwo Namani. Anyway, thank you so much. Nĩngũkwĩrĩte ũtigĩrĩre ũngĩenda gũkorwo ũkĩmemerekia hamwe na ithuĩ kana kũgathĩrĩria indo ciaku hamwe na ithuĩ wĩra waku wĩ wa cukuru wĩ wa mĩgũnda o kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũmenyithia customer aku no aranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0743 70 59 60 0743 70 59 60. Koguo twĩna maĩ maya ma Kĩriko Springs na maya nĩ ndĩrakwĩra nĩ maĩ mega, maĩ mathondeke wega, maĩ macirĩtwo wega, maĩ mangĩgũteithĩrĩria thĩinĩ wa magongona maku mothe, ona cumbĩ ĩrĩa nene ĩigagwo mũciĩ. No ũkorwo ũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Faith, no ũkorwo ũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Faith, especially here ĩkorwo nĩ kũbatara magongona-inĩ ta mohiki, ma birthday, macukuru-inĩ, magongona mothe. Namba ya thimũ nĩ 0703 188 090 0703 188 090 na nĩ gũkorwo kĩamũkĩrwo na njĩra njega. Na tondũ twarĩkanĩire tũtirĩrĩkagia oro ũguo tũgathiĩ tũtaiguĩte kiugo njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩrora kiugo na njĩra nguhĩ. Na nĩ kiugo gĩa Thaburi 6 na kiugo gĩa Thaburi 6 mũhari wa mbere kĩroiga Mwathani ndũkandũithie ũrĩ na marakara ona ndũkaherithie ũrĩ mũrakaru. Nginyĩria wega waku Mwathani nĩ ũndũ no kũrwo ndĩrorwo nĩ hinya. Mwathani honia nĩ amu mwĩrĩ wakwa ũiyũirwo nĩ ruo. Ngoro yakwa nayo nĩ nyamarĩkĩte mũno ĩ Mwathani nĩrĩ ũkandeithia. Daudi akĩaria ciugo ici nĩ ciugo cia kũhoya ũteithio, nĩ ciugo cia gwĩtia hinya kuuma kũrĩ Ngai. Na mũrata waku nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩ mwĩtĩkĩrie onawe ũngĩigua ngoro yaku ĩimanĩte, onawe ũngĩigua mwĩrĩ waku nĩ ũrahinyĩrĩrĩka kana wĩna challenge haha na harĩa, gwĩta Ngai waku nĩ ũgwĩtĩka. Na kiugo kĩa Ngai kiuga matũ ma Ngai matirĩnjika atĩ no magũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa yothe weta Ngai ndarĩ hĩndĩ atagagwĩtĩka. Daudi nĩ amenyete wega, if I call upon my God, he will hear me, he will answer me. And kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrauga wega atĩ nĩ ihoya rĩa kũũria ũteithio hĩndĩ ya thĩna. Ndĩrenda kuga atĩa, ndũgakire na thĩna nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo nawe. Ndũgakire na thĩna nĩ kũrĩ Ngai ũkayagĩrwo na Ngai. Ndũgakire na thĩna nĩ kũrĩ Ngai ũrĩragĩrwo na akona maithori maitũ na Ngai. Koguo mũrata wakwa, in whatever situation that you are in, I want to assure you of one thing. Ĩta Ngai wa igũrũ. Mana nĩ egũgwĩtĩka, nĩ egũgũteithũra na nĩ egũgũteithũra. Nĩ ũndũ wa thĩ ciake na ũtũũro. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ twakinya handũ tũkahinyĩrĩrĩka mũndũ akona no atirire, no akuire, no ndĩitire, no nĩrire ciana. No, call upon this God. Ona Daudi nĩ amenyire hingo ĩyo. Atĩ ndeta Ngai ũyũ nĩ akũninĩra ruo na nĩ akũninĩra. Koguo the clarion call na kĩrĩa ndĩrakũigĩrĩra mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Call upon this God. Thank you Ngai. Nĩ gũtũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa twagwĩta nĩ ũrĩtwĩtĩkaga. Twakũrĩrĩra nĩ ũrĩiguaga kĩrĩro gitũ. Twagũkaĩra nĩ ũrĩiguaga mũkaũ witũ Mwathani. Ngoro nyingĩ nĩ cinamĩte mahinda-inĩ maya rĩngĩ na mũndũ akĩgomete kĩrĩro. Jehova Ngai tũteithie kũmenya thithĩ ya gũgwĩta nawe nĩ ũrĩtũiguaga mũgatwĩta. Ndirĩ ũngĩtiga we nĩ twagũthathĩria Mũrungu mwene hinya wothe na twakwambarĩria na tũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya. Amen. Amen. Ciugo cia Ngai itingĩigana gũthiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũhete support nene thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Witururire harĩa tũcemanagia o Monday rũcinĩ thaa 2 cia kĩroko. Ũgekenera ũkanjĩrĩria kiumia wega. Ũgatigithĩria program ciothe kuma namba 11 ĩrĩa tũkinyĩte rĩu ciĩ hau na nĩ gũthiĩ ũgĩciũragĩra na nĩ ngatho cia mwanya. We subscribe, share na like na wona mũndũ ũngĩhe ũhoro ũyũ rĩ wewe wenda kũnina ma stress kora Njoki na Kihenjo thĩinĩ wa YouTube tabarĩra-inĩ ya Witururire wĩthekere ma stress. Thank you so much and God bless you.